Unduire witu reke tucokie rwe mukaro yokia ngeithi tabarira ne unduire witu guku ni kwa Inooro FM mucie wotu ginotana nie jetagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu. Studio cia Inooro FM tuli na muthuri Tirongo Makungu wa Ngugi Gikoyo oi ha nienda wango amukire tondo mucio yori riu ngwiraga no watuikire wakuo no mwithago na mbari ya kaho neguo la walikale ya baitha ciarire Mwangi na ni muthuri riu ri niguo kwo athonire moka ni mare indo ni ciaga kugayo uria ciagireire kuri mundu wa hinyiririo ri ongi niguo ne ikomuria mbugure yakinya riu ri muthuri ti Benjamin niguo uigwe na uigwe wega eni uyu wirage athuri othe kuria mari ndigutu na mundu kuigwa bururi mugima kana thingi bandu aruma bururi witu theno itu ya Ngai ni anyite indo cia mwana twagwire iyo ria twiriga ni kiruma mwana ni kirumange niguo na mungenda kumwo thutha ni ndiru gutire ndiru njuru kana ngoki njuru inyitaga mundu ta mundu guthaka na indo ciumanite na mwana gwatia mwana na ikugwate we na ikugwatie we na riu ningiri urege kaniki angikuru no arehe mukorokori ati tugeru we Benjamin niwe wina mayu kwanyu amonyo kwitu matikiro meho ta umwe kibathi ucio ngi etagwo Jenga na ucio ngi etagwo Makumi haya no ngia magweta akagwira tutore moke Jenga Makumi gutiagirire ubura murwanyino umwe ari idwe wika athondeke ni ciake wika mucie indo cingioka uria mukuru anyitaga yangi akamera ruo ni mundu gwitwa irimu aturehere kina giki na riu tondu kina giki nikio gitwigiri riu rekei tukigane na kihana andu acio o mundu athie na rwigaro wake ni uraugire uguo tondu uyu ni mwari wa nyina othe ungigitua we kuringana kiuria giaku no kuria we ni ndrenda uke no iguaga mundu ukuaga tumwite gukua tondu ucio tita gukoma ni gukua tondu ni kwina bara ya ngomi irarwa nake aibete ukaigwa mundu ucio aibete maguru kana akaibanda kana orita maitho kana akagĩa na gukumira moko no nukite kana moko magatuĩkanga kana ciara igagonyoka nĩ kũrĩa indo cia itari ciake indo itamwĩgie ngomi ciokĩra igũkũhũrana mbara hana ũguo wĩikaraga na hahũ ona wĩikaraga totarĩ kwanyu ona no ũtũre ugaga mbuka no kayaga indo atĩ nĩ ũraitwo indo icio ti ciaku nĩ warĩire indo itakwĩgie na rĩu rĩ akorwo nĩ mwarĩ wa nyũkwa rĩ na mwana wa nyũkwa ũyũ nĩ kairĩtu gake nĩ kahika rĩ na mwana wa nyũkwa othe ndakĩrĩ mũndũ kĩmũgũrĩte rĩ ndarĩ ahaka ithe na gaturume ake maguta miromo na riu ningi akirathimirwo ngundu tondu ndakiri na kuria akiri mwana uyu riu wewe moro wa nyina no batie kwamba gwita andu a nyumba yanyu ritwa ria rirarongorio muthuri mwana mucio ithe wanyu ri kana ono konda kate kiri ithe wanyu ri murathimirwo uri ungetirwo ithe wanyu nigetha ahane ta haka mwana wanyu kwa ta muhaka nigetha etikirio kuingira kwa murehere indo na ndio menya ni aringi ni akomire riu kaire tugaka gake ndo batigukarira we murwa nyina teno wagathomithirie ngage ni ndamuhira dingiri tigani ndagiathire kwa Inooro riu tigo rimu kana muthomithite agathie no endio kithe we tirwira wikite we tiwe ithe ona rithe ndungiria wika no kuri indo cia nyumba na cia muhiriga riu oguo ithe makiria na ndui no we ni wega indo icio ndukenda kumeka no muthomithirie mucigayani uguo ihana ona kaba akuhe ngatho na njirengi no korwo nĩ indo cioka ciarongorio nĩ ũgũrani no warĩa nĩ igakwĩmbia nda na no gatathuka mangi imoyo watuĩkĩte kĩrimũ gũkũ na marauga ndaramenya toiga nginya ũrĩa ũkomete agĩtiga mũka kana agĩtiga kana nĩ kaheo ciako o tiga akona kĩrĩ mũndũ agĩtigire no gacoi mũgũita thĩ na mũcoke mũkana ta mweka kaũndũ nyama ũguo ta thakame atĩ ng'ania ndũĩ nĩtwaneana indo cia Wairimu na we tondũ nĩ wagĩthira rĩ reke tũkire ciaku ũrĩa mwakinyire mũgũnda konda akĩrĩ mũka na ndakĩrĩ mwana ndĩ na ng'ũndũ yake ndĩtũraga nĩ atigire amwĩraga ya nai tondũ nĩ agĩthiĩ no kagĩthiĩ ala
mugunda We. no mwanyita murie Ĩĩ. na mutimuhe mugeni muthie na ku eta riu gwitu tuime keba Ĩĩ. tuge ati citimwegie Ĩĩ. ati ni gathini ugwati wi hau aya oneho kiu kirira kwa Inoro FM ngwiraga hatiri undu ungi we no gutega gutu tugacoka makinya na thutha na tukerehe haria turi tukamenya kuria turorete. Studio cia Inoro FM tuma na muthuri Tirungu Makungu wa Ngugi ngikwira ona rucio ri no muthi kiroro manyambo Ucio nĩguo ũndũire witũ.